Borithi mwena wa Juja nĩ marahithũkirie imwe cia ng'ondu iria ciaiyĩtwo mũgũnda-inĩ wa Northlands wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta mwena wa Juja. Mũnene wa mũgũnda ũyũ ũrĩa ũtanenda kũmenyekana rĩtwa rĩake marĩkinyirie marĩ hamwe na aruti angĩ a wĩra kũrĩa marakũranire ng'ondu ici kuona nĩ irĩ na arama ya gũtemwo gũtũ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ikũrĩkane nginya mũthĩ wa gũciarwo. Mwene nyũmba ĩno kũrĩa ng'ondu ici cirahithĩtwo nĩ aretharire rĩrĩa aramenyire borithi nĩ marethana nake. County Commander wa borithi ya Kiambu Terminus Kioi augĩte atĩ ng'ondu ici ciaiyirwo tarĩki 17 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ, rĩrĩa nyanake ciethaĩte na mabanga ciatharĩkĩire mũgũnda ũyũ. So hiyo yote ni mambo ya wizi na itakuwa treated kama any other case, hiyo investigated pamoja na hii kesi ingine, halafu whoever will be found capable apelekwe kotini. Ni hizi naona hapa tu, sijaona zingine, labda ni hizi ziko hapa, na kama vile nimekuambia uchunguzi itafanywa na tukijua mwenye kuiba atapelekwa kotini. Tharĩkĩra ĩno kũrerĩkana yarĩ ya kĩũteti kuona yahanĩkire mũthenya ũmwe na rĩrĩa tharĩkĩra ĩngĩ ta ĩyo yahanĩkire kũrĩ kambuni ya wendia wa gas ĩrĩa kwĩrĩkanaga nĩ ya mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Ngĩribotera Njata TV.